ne statement doka kuhura muhuria andu me wira. Actors are always an actor. Aikoro wajirie ku act we munini taru tuonaga movies ya Will Smith. Uri actaga ari kahe kanini ginya muthi no actor na ari muthuri mukuru wa miaka 50 guthi na iguru wa miaka 60. An actor is born an actor. Kwa gutiri undu ungijiguithia ona ungidehere muhuri. Nie njui actor is an actor. Ona ungikurudia aciari kana ukurudisha uguo, an actor is an actor. Hello. No kuneo maneago script ile na umeguthoma. Cause an actor is an actor. Welcome again. Kwa tusuka guteo. Tutihuraga ngoro, tutihuraga mani, tutihuraga mahuri. Twaragia uria kuri na mane gutura ima. Nekahurwo muhuri iri oma. Koko tutigarura statement ati tondu ni andu ni mokirira. Mucoka gukorwo no ni ndirari correct. Ona bara yo kwireire andu othe Kenya magwirago na ndumiriri gikaheanwo cio. Ma irugamage iri maheni me maguru makuhi. Maheni matithia hanene. Ko kaimira mundu moe okigerugano rubangagirwo kurwa bangirwo githura ikarwa bangirwo nyiri. No, ona mugitinda mugithama ona mukorwo murathi na ndege tiga helicopter tikara ona korwo murathi na drone. Mugekira ngano guku mugekira kuria mugekira na thibitari. No mututaririe tondu ithuĩ nĩtuo no mũgũconoka finally. We don't give a damn. Shiro Inokan and Adomewira channel remain the same. I don't withdraw any statement. Tondu what I'm saying I know will be confirmed soon. Adomewira watu wako job wako mboka wako yes na Adomewira mukanyitaga guku twikuo we are here to stay. Tukira Adomewira Kenya utiri hindi kaga andu marafora andu utiri hindi mugukaga karango nehera kuri ukaga karango ungi yes tondu nginya kumira mundu ungi urenda kugura confidence kuri andu Wanjiru no kwaria ragianda koragwo na evidence tokoragwo na evidence. Who are these people? Mwina maitho na mutirona aikorwo na aria marandika ritwa ni marakwira she's an HSC. What else do you want to hear? She's in government. She has SHA. Murasangane wako yone yo heromithia ngui njohe no umenya Adomewira na we will remain the same. There'll be no change whether ko yo thio kai or ko mithia ngui njohe na thia karumo. My statement remain the same cause I know the lady. Watu wakomboka uria tari na mutu mwega na thia gaitange ciake no rena si my statement remain the same. Adomewira nyona nginya aciari makibaki andu na atumia ao makabaki athuri ao makiia. Yes, that is Kenya. Kenya andu matire thoni na matire thithi makiia andu. Kwago mutikana kire mweciria mahunjio nginya ni ahunjia makiga in the name of Jesus na makarehe cionjo makiriraga magitaga maithori macoka kamera cia uri makana no twaruta wira. Kenya gutire mundu tari muici mundu no kwehuriria na hake na content creators. Adomewira I'm not doing any statements. I got nothing to lose. Mwenda guthira te gutete mutumia ne guture ni jowe mutumia so kuma 90s 2000s antu akoboka shauri yenu utire mundu tangirwa no wake ni umboka tumeuzoea. So it's not the first thing. Kwa kindu kia mbere ni ngumuria if it was dementia where was the diagnosis? Since diagnosis was the medication, was the CT scan done to diagnose that dementia? What type of dementia? Alcohol-related dementia? Oh, sickness from the genes, family genes. Nere stages, you know, it has no cure, but you need medication to slow it down before it become Alzheimer. Who diagnosed her? That's it. That's all you need to hear from Wanjiru. Because Wanjiru is not stupid. No, we are okay, but we know a lot. Hi guys, no mukio rigi muthi na mbere na guka mukiuga oko niko twaragia ma tutimakaga ithu tugikindira ma ti urimu mogo tukiuga kindira urimu tukindira nginya ma to urimu. So andu atu akojobu atu akomboka. Yes, who was her neurological doctor? I'm just asking. No anyita hii hosana nikio doria who diagnosed her? Was CT scan done? To no nginyo kihuro bisa mutwe. Kwa gwithi tutikoragwo turi aritu tutikomaire mato no nitwiragira andu makiiyura urenda guthi kuiywo ni athie iyure kwenda kuiyithia ni iyithie tuturite tuonete actors are born actors. So tigidira twahenagio live turahenio tugacoka tukarehe evidence tukoria ciuria kana ndire na right ya kuria. I have right of opinion.
na ko express ya ngiona makihenio tondu micangithio ria yanacangithio ti rimwe na ti meri ni kaundu tuwi kaundu gaka koretwo gagikika kana MRI gutiri ona reginya ra macangithagia kaundu yani kungioneka mundu wa guthukuma nake ni ta mutumia uraumirire haha arauga atiriri arihagwo 3,000 guthi kuruta mawira makanitha-ini koguo wamukora kanitha ino ni ukamukora kanitha wacio ungi na kanitha wacio twahira thiete makanitha 10 tofauti. Imagine makanitha macio 10 ashirika aria monire mwiritu ucio akihoerwo fibroids ni ahona makona kuria kungi ni ahoerwo maitho ni ahona makona andu acio no maiguithie ati pastor onda honanagia na mutumia ucio ni atikirire kuhuthiragwo guo tondu ucio niguo ariagira. What's the difference with this one? Na imirite maita makirite 10 nikio ndiramuria kiuria ni ndicokaga reverse ndaigondo nikio ndiramuria I still stand with my statements tondu ni tumenyerete kaundu gaka o muthenya keru turairwo ni karango hindi ngina mundu uraitaga Apostle John Paul matonga mararikia wira marahinga wira kono matahingaga mamenyerire kono ni mahinga wira matonga muiru ndangiri bishop tondu anjirie kuhenia andu 90s nginya umuthi uyu no arendia micumari hori nginya micumari tuikaga hori gwake tiri ni hori ngacibu ni hori mai ni hori cumbi ni hori gitunguru ni hori kihato no hori na ni kwendia ndagia thiini wa ritwa ria Jesu wagura mucumari ukagure migunda wagura tiri ukagia cie ya runda na burudi na kuria kungi kuretwo takataka ciothe o uria iritwo tigwa riu fairy mam niga I think the message was a guesswork eni akiri kundu ga guthukuma na kote ndaririkanaga no ririkanaga namba cia thimu ciothe na nyimbo akaririkana na riu kuratuika ni pin ataririkanaga namba ni aririkana no pin ndaririkanaga ndaigereire murio no wahothithagia hindi na mundirikanie ta ndirikanie hi ni mukurino uriku wari gwake nyumba makihothithia makigagirira murio wake guciara tene wara muire bia ciothe 50 rari account ini ririkana ri ta ndirikanie ni mutumia uriku mukurino fulani wari kumuhothithiria gwake nyumba akiugiririo na andu TikTok makitiga nikaundu ekaga this is not the first time go ndigiconoka ngiuga is an actor she is an actor very good actor mbeca cigana bagathi akora mucemanio gekorwo iru kiharo makongania bia agathi agakira no cia muingi na mutiramenya ni cigana ni cioga akigwatia ni irairwo ciothe ti mbeca icio ciothe marahothithirie igithie na ona ndiacokire kuhe rugano ni mundu uyu kwa America owe rugano rwa muke wega wa muhurire thimu magicemania akimwira akimuhe mbeca ngacia kuruta CD ri kwa ngake akimwira mbeca iria turaga per day kwendia DVD icio cia CD agicoka akimwira mbeca icio irahothirwo ruiro cirathire na management andu ama muhothithagiria MC na kini maraire ciothe koguo niki arahotherwo it's something happening andu mewira kwanza ndio ni gutumirwa video ka ungi nake wonekage mwega muno niguo njaragia wega wake ite kumenya no mukora akiuga ni mugwakitie kamera tukiambia kurira kandu mira video we uramenya uraheta karugano kau ungi nake tutambulite muno na kurira akihothithiria ciana ciria cina mawathe ati hindi mu makariganirwo gwakia kamera iria marenda kuhuthira no ndaramenya he mundu ungi nake wi live TikTok akimuria tiriri akimakirira ni mwakitie kamera na kuririte gabio maithori makai magicoka akiuria mwenzake tutari live tutitwathi live aki kamera tuthi live mwenzake kumbe aima live na andu ta 50 andu makiuga ha ucio ni ng'ania yani akamba gutiga kurira orie kana muthi live nyanjite ni kundumiraga video ko tetigari na kiongi ni kaundu gekagwo Kenya nigetha andu aria tangiciria no makuithie nio maithagia andu we ndumire video uranjita ni kundumira anjiri atindire ikirura TikTok hindi ingi ni mugwakitie kamera hey ikubindire muhurire uyu ndimwire andumire ga video ko andu maithagia andu nenda mutangiciria andu aya ko mukanyita ari ndiramenya ndirauga ni mwetereire njarie mukorwo mukirani life na kuria mukiuga andu aria ngwetire no ria mukamenya thiri ya uria tuwiri mugakiraki how we know the lady
Ati muthuri angĩũka igũrũ mũtumia oke igũrũ no ngĩhorerio ngĩ nĩendaga ũmwe wawe tuĩke irimũ. Kwani where did she take all the money and she earned and when she was singing? Nĩkĩo ndĩramũria atĩrĩrĩ, ona video ya mbere ndĩnekĩrwo Mũrang'a wĩtĩkie andũ monaga andũ matareciria ekĩrwo Gĩthũrai acoka ya kerĩ twathiĩ tũtuĩka tũikaraga gũkũ tũikaraga Nyĩrĩ Angakũ tũroragwo nĩ aciari no mbere cirekagĩrwo Nairobi. Rĩu ningĩ rĩ mũndũ wa mothe it's all well done. Andũ amwe mũtumia ũcio kaimũrĩ tũhe ũhoro wega nĩgetha tũhingũre andũ maitho tondũ channel yakwa nĩ ya kũhingũra andũ maitho matige kũborwo na matige kũiywo na matige kũhenio. Mike icio cia CT scan na ndũrĩ marigire kũmũrehere kĩrĩa nĩkĩ marigire kũmũrehere karũgano gaka gatho ndĩramũheire ka mũndũ nĩ mũndũ ũcio na andũ othe manahothithia nake niwe mũranindi mũmorie monaga mbeca cigana oihothithia tondũ o mwaka no nginya meke kaũndũ gaka. Channel ĩno itũ twahunjia yugagĩrĩria nĩ mũici wothe waumĩra handũ akĩenda kũbora andũ. So to mũtiamenyaga Joyfrey Kimani nĩ kũiywo mũiyagwo mũthuri ũcio ahonire. Ado magugu dementia, mamenye what types of dementia and how many types is dementia and when it leads to Alzheimer. Nigetha mukamenya ni kuri nginya kindu gitagwo alcohol related dementia. Dementia is so many types. Ni ndagĩtarĩ kwa diagnose dementia was CT scan done. So that's why I cannot withdraw my statement. Only ndĩranungira a rat. I'm smelling a rat. So anyway, niguo kuli Joyfrey Kimani ati ndoi alikuwa mboka watu wako janta andu me wira na guku no ngie tuhingũrage andu maitho tigai kwĩithia andu akaitigai gwĩtĩkĩra kũiyagwo ovyo ovyo tigai gwĩtĩkĩra kũhenagio nĩ andu hakaumĩra mũndũ oka kamũhenia mũhunjia witũ nĩarenda ngari mũhunjia witũ nĩarenda katangĩkwĩra cũcũ wanyu nani ndi wheelchair kwĩna thĩni maigana ona marararĩra pastor aingĩ rĩmwe ndĩrakirire ndĩreciria no tũthiĩ tũgacerere ciana cia ndigwa thukuru fulani tũmagũrĩre uniform tũmatwarĩre ati wĩciria ya kũgũrĩrwo ngari nene andũ matioca kũgũrĩra mũhunjia ngari nĩ athiaga thũkũme agũre yake ona Paulo aigire angĩtuĩka wa kũheagwo nĩ ekũnogia andũ me wĩra nĩ matige kũnogithia andũ nĩ matige kũhenia ta he kanitha njĩrirwo nĩ mũndũ gakoragwo na gũkũ nĩ Rwaka kana nĩ nakũ nĩ ndariganĩrwo no nĩ mũhunjia korwo nĩ ekũingĩra nĩ egũtwĩra tondũ nĩ ngũmũtũmĩire message ĩyo. Kanitha kangĩ watiga no ũkuire kana ũgũrũke na karĩo Nairobi kanitha andũ othe arĩa agũrũki maima kuo weciria kũũra andũ me wĩra andũ matiramaka makĩiya andũ harĩa tũkinyĩte gũtirĩ na tha. We are in last generation ĩrĩa ĩretwo nĩkĩretwo generation Z nĩũramenya ũramenyeretwo Z nĩkĩ tondũ alpha nĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩirie rĩngĩ Genesis ABCD alphabetical nĩkĩo aya tũraciara maretwo alpha. Ngai nĩwe alpha na omega tũrakinyire kwa omega nĩkĩo twĩ alpha tũracokio rĩngĩ generation yathiũrũkire retwo Z generation Z nĩkĩo mũramĩtwo Gen Z no thi mũramenya meaning ya Gen Z nĩ kuga atĩa twĩ generation ĩrĩa nginya andũ maramenyaga ũrathiĩ ũrahingaga nayo mama ngona gũtiramenyekana atĩa gũgũthiĩ nĩkĩo andũ othe maretereire rapture na metereire kĩ tondũ Gen Z gĩtiribũ kĩu kĩa generation ĩyo nĩkĩo andũ othe matiramaka ũraiywo kaithio nĩ mũndũ ũtangĩcirĩria wa rika rĩa cũguo nyũkwa kĩ no acore ona ũkĩra rũcinĩ no mokore nĩ mamu wanyu ũreka interview kũndũ akũigĩrĩire kĩgenyo coka wamũhũrĩra thimũ akwĩre wekire ndĩ wĩra nikomboka ũigue nĩ waithio kana nĩ waiywo kana onawe ũgatũma mbia na mamu wanyu ũkamũnena agakana kamũirĩtu ũroimĩrire kuga tunyĩtwo nĩ brother ciake manyitanĩte na nyina makang'eng'a makamũiya indo ciake ciothe andũ me wĩra andũ matiramaka no ũrona rũgano kwa AZ mũirĩtu ũroimĩrire gũkũ Amerika tĩria thũkũmaga mbeca ciothe kĩneaga andũ nyina ngamũrũgamĩrĩre ciothe irarĩo cui irora ng'ano ta icio nĩ twamenyerio tũtimakaga tukambia rĩngĩ andũ me wĩra ona mwarĩ wa nyũkwa aumĩrie nacio ndwĩmũnyitithia nĩguo acio manyitithanĩtie nginya marenda kũhithia ithe tondũ nĩ aracaidi na mũirĩtu wake nĩ gũtunywo rĩu thikĩrĩria rũgano ta rũu ũkaigua kĩeha. Generation ĩrĩa tũrĩ gũtirĩ mũndũ ũramaka ũraiywo na Ngai agatigwe Ngai. Ndũrĩ kũndũ ũgĩtwara nyũkwa kana thoguo ndũrĩ kũndũ ũgĩtwara mwarĩ wa nyũkwa kana mũrũ wa nyũkwa marakũiya no kambia zero kambia rĩngĩ mũirĩtu ũnjĩrie mũrata wakwa nĩ ariumĩra gũtwĩra atũire na gũkũ kĩrĩa Egypt athũkũmaga na rĩha kwa ngiri cigana o mweri akoria igĩirwo ngiri 75 ti brother ake nĩaragũrũkaga maraheaga mũhunjia ciothe ahoerwo rutagĩra gĩgũtura mana iria hunjia makĩne akiuma Egypt okire atarĩ kĩndũ kosa nĩ ũranjigua ngiri citandĩka hau akorire igĩirwo okire na ngiri 10 to mbeca ciothe ibengi
ngiri komisia Kenya dola igana agikinya ko ligiro ngiri 75 ginyo muthe tuira rakarite ni hindi aretha njire ngi yaku okuri arithie wira icio nake ni murata uranjiririe uguo mutumia mukeni muno murata witu haha ekirwo ke undu tandika hau andu matikana tari rimo ciarirwo ni andu ao ngika atia andu ngimatwara kundu ukurira no kire umenyere ntazoea generation yetu andu matira makona magika mundu uru haya ona mugundu agutigwo no tinanio na wendia uri muoyo ona muciari arakiuragwo gathio gacaira ni akuire na death certificate na ario moro no kanjwe gutinangia indo ciake icio ingi agastuka ici ciakinyirirwo mendirie migunda yothe anagura akaikaraga tauni ciana ciaku ihe ikendia indo ikecaira death certificate na gibande giaku gikauma agatuika ni athikirwo okorwo atumia aria maguraga indo atene makiigaga arastuka ciendirio ciothe ni ciana cia karigo marendagia atia na gibande giakwa mabaidie ni wakuire na uri okuo uroragwo wi mwana indo ciaku ikendio ndi mewira na ngai agatigwo ngai utangikwe tondu rero ni urakua na uroragwo ni ciana ciaku ugastuka indo ici irendia atia thirikari iku riria ugathie kurora iragurwo niki ni tondu death certificate ni yaumire marora makona nduramatinangiria ndutinangagia makauga ni ukuire uroragwo uri muoyo maundu mamekwe thiini wa muhuro wa riua matiramenyeka Kenya ukorwo uri kuo koguo ndwatinda ukimaka ucio ndwari undu munene mutumia ucio kumira tondu ni kaundu ekaga so ona ndingiona tari undu ona mugitire mukihuyuka to tiria mbere tiria keri tiria gatatu na ti mundu mwana mucangithirie ati andu etatu mana mucangithirie ati andu ana more than 10 people ambiririo uguo tigani ongania mbia cia kuigana makagayana na aria maraia nao agathie agakira mucii mieri 3 ka mwaka akaumira ringi ni kaundu keho kagecokerete koguo na korwo no wete kira kiratu kia mundu ta Wanjiru uramenya mani maheni no ukire agikira nikira korete ngenda kuhumburia irema ciake ona Kristo ngire tukamumenya na irema twamuona ni tukakora kuri irema cia turikite tukamumenya na irema icio koguo nikiro netekera kuhumburia irema. Who is this person before you all get to the trap? Ni kubaya we neguo uguo niguo gukihana andu Ngai moikara mwi chonjo tugetekere kuyuo ni mundu andu maumira uria diagnose yake uria dagitari no wende kumenya maundu mau mangi mothe nduratinda batara utinda ukirwo ni Wanjiru ni ubatie ku Google make Google your friend. Nyambe nyone ka video ke ha iyo ti ndirenda we ndumira video ire ya mutumia uria ugire kamera ni mugwakitie iyo niyo ndirenda ti no randumira tigana no riu ni mwakiigua reke nyambe njikie linki Shoni waka oko ni kwenda linki umenyithie akorwo wi hau to ndiamumenya marito matukanite utukana no ndumirire muno menye mundu nu Anastasia na heririe kiria wekira 16 yes ni tukerumba Johnny Jathi sana karibuni sana Kate Mushina kai Kiai Kaiye tikiai ndiamumenya riu ndu amarito maroka riu na sign so anyway uguo niguo ukihana ndaikiria muhunjia link in case gakorwo nayo korwo kwenda kuingira riu ni mwakiigua uguo niguo gukihana mwimenyererei andu maraiywo right left and center twamenyere kuiywo nginya makanitha-ini ugacoka ukaheni ruta kindu gugutura ugakora no woire birika yaku ni utwarire nginya sturu matiratiga na muri matitigaga na watwaraga stove no mekwoyo na kena makima no kuhura urahura ugatwarira muhunjia ukatiga ciana ciaku itarite we ukarara ugiakia micakwe haria njana no waheanire stove yaku maraoya everything tondu andu mewira matitigaga nginya stove tondu kuri kire gutura waingira nyumba yaku warora waheanire muringiti no waheanire kiri ukona kiri ogea no ga stove na ga sturu ona matwarira marakewe makire tukanitha tungi twenge toini na no tugutwarirwo na mahunjie bora ni andu mone gwa guikarira andu mewira gutiri muhunjia utari mboka watu akomboka yes ya kanitha kangi kwira gukahingũrirwo githura indie ni githura iriku pastor ucio akorwo kanitha iriku tanjira ihau pastor ucio ari akinyire study 5 schedule 6
no nä ageririe kå gå rä rwo marå nä må rå wa nyina na sister yake rä akä ikä tio nä Archbishop. Yes, andä kai hau akorwo kanitha karä kå na må korwo ndä rahenania må njä niä gå gå tå timaka okorwo nä maheni nyenda må ro akandä kau nä maheni kanitha ake agä thå rai akä hingå rä rwo kanitha agä twarwo theology ndarä kirie tondå angä nyita kä ndå to ti må thomu koragwo må rä u na Sunday oga kahunjia andå me wä ra kaiya andå ruta kä raä kå må tura tondå ndå ngä abundithirio kå bora andå kå iya andå akoragwo må rebino nä må ici. Yes, andå me wä ra thina mbere na kå iyå kanitha gatihingå ragwo nä ndå tondå mena calling ya Ngai kanitha matihingå ragwo tondå mathio mathomete theology kanitha irahingå rwo tondå is a source of income to the lazy people. Uretwo mchezo wa town ona kuhingura kanitha ni mchezo wa town to ni ya kuiya andu ti ya kuhunjiria andu injiri thiko ici no gikuhunjiria injiri wigue roho agicuka nikio muroria niki gutari ciama niki Ngai ataringagira andu ciama niki gutari no gutari gutingikorwo tondu ndura ni itharia maraya aguruki aici arogi makihingura makanitha gutire kanitha rahunjia injiri ya Ngai andu matitigirite Ngai na ndukanahenio ni mundu gwi kanitha karetigira Ngai andu matiretigira Ngai they are opening church anyhow. Ona waigua wewe sisi kwa sisi wakwira rucino mwaigua kindu ni ndirafiruta nda makana ndutaira kuhunjia uragura kamera ugakombora handu ugacoka ukahingura website because ndwani di capital ugacoka ukambiriria kuhunjia mitandao-ini TikTok kahora ugetha Archbishop magwitiriria maguta kana mubishop umwe ukambiriria ugetwa reverend thutha wa wiki igiri ugetwa evangelist thutha wa gatatu urambia na apostle ugacoka ugetwa pastor ugacoka ugetwa evangelist ugetwa reverend ugatuika bishop nikio na kwina anake miaka 25 ni akinyire bishop ukarigwo ici ciothe ikirwa kirire riu kwina ni bishop atarire gutua Archbishop ningi ni bishop fulani athi arihe be wira tutona menya andu me wira twiraga ni calling na ithui twa ni makanitha na nikio twahothiire mbea citu nikio twamonaga moka makirira mitandao-ini Ngai araiga tuthinite ni kwa guruta gicunje gia 10 ukamane onroba hako gugu what is fugura kumi what is 10% iri yagwo ni yao hindi yo yahuthikaga ri Kristo tari muciare na tari oka guku thiri yaheagwa na yathirire ha ubati ukorwo wikorwo ndiathirire was it a continuation thing kaundu continuation ge guturaga thia na mbere gutire Jesus became the high priest forever in the order of Melchizedek uthinjiri Ngai ukirutwo kwa the Levites ukingĩrio thĩinĩ wa family ya kiria ya Juda Jesu agituika muthamaki wa muico agituika muthinjiri Ngai wa muico once and for all akiamwa mutharabaini agitukwira gutiri kuragaga tuburi turia tutwaragirwo thinjiri Ngai kamwanga kana kumugetaga githaka kamwe gathahu na kangĩ nako thinjo icio ciothe igithira thinjo ikieherio gutiri thinjo no more sacrifices gutiri kuhenio nyungu urehe uragwo no uragirwo irumi gutiri horohio ugahakwo maguta ma ng'ondu gutiri kuhorohio turehekaga ndu gakoragwo nigetha uhorohio mehia maundu ni mathirire gutiri kuhorohio ni mburi gutiri kuhorohio ni ng'ombe gutiri kia nguku gutiri kia nyoka gutiri kia ngui to gutiri kindu itari ndaigua nginya ngui no irutagwo magongona nginya ngurwe. Yes, gutiri ahunjia gutari thiini wa muhuro wa riua ndirikana mundu warutire ibuku riri ritagwo Church Mafia riria athire Nigeria kugura kiama ni agitwarirwo ni mapasta mangi South Africa mathi makagure kiama Nigeria gia gutuma kanitha gake kaiyurage mundu ucio atarageria wega muno aetirio igongona ria ngurwe tikire kia makiria muno ni gukorwo ati Kristo aingi metikagia ngurwe ri ni thahu koguo ngurwe ungiria ngurwe ndungiragwo ungikati ati kumbe South Africa no metikitie ta gikuyu urimu ucio ati athire kura ku riria ni rute ngurwe amuririe what on the priest high priest is atahitia kumbe ni high priest wa majini high priest murogi shiraini yake thinjagwo ngurwe niguo acokirie akirwo thakame yo ya ngurwe niyo eguthi nayo rũĩ fulani aite kuu ethambe nayo ethambite niguo mameindia acomokire maĩ-inĩ kimunyitithia maguta akirwo maguta macio ni mũgũthiĩ na maĩ macio waneyo aneirwo maĩ na maguta athiĩte rũĩ rũmwe South Africa harĩa rĩtahagĩria andũ makwendia rĩu nĩatukanie njũĩ cia kũrĩa cia high priest ũyũ na cia South Africa. Church Mafia ahetwo wĩra nginya gũkomaga kaburi ũtukũ ũkĩra getha kende gũthiĩ gũkoma kaburi ndagĩka 30 ni mwe mundu ucio wandikire ibuku riu uria ekithĩtio maundu maingi ni mugambo ucio wa Nigeria nigetha kanitha gake kaiyũrage no kanitha kenje kũiyũra piũ no naguo karakuo uria karaiyũra no karakuo we wathi wakua ndwendaga gũkinyia no tona ndakũĩ uyu ũkaga wagararia magũrũ ma kũingĩra kau kanitha gake ũgathi gũkua ũgoka woka wiki ya mbere ya kerĩ mwaka ũmwe ũgakua we wakua no guo kũraiyũra wakua ona kaiyũrĩte nĩ amenyaga he mũndũ ũrakuire akona andũ aingĩ ageni mokĩte maraigua roho gũkũ gĩthiomo kĩ abracadabra gwake thiomi ciarĩ nyingĩ mũno thiomi ici ciothe nĩ cia kuzimu nĩ majini mararia no andũ maiguaga nĩ roho ũiyũrĩte mũraigua gwĩthithimũkwo shagara abracadosco linakuta kĩrinia ciothe icio ciothe nĩ majini maragia kanitha gakaiyũra atĩa ũcio agakua ona kaiyũrĩte nĩ amenyaga kwĩ mũndũ ũkuĩte so ti thĩna wake
themo murakua themo karaiyura tutake ni bia themo muraruta themo nake ro mwe tuko thio kama kaburi ne ndi akwira kome na nyamu andagetha mbe kome na muka iyo icio ciothe ni matwiraga ara mana ingira makiumaga na Kenya ni waingire no Kenya thirikwete mapasa mothe ni majini marahuthira mathio mana thio cia kuzimuti cia ngai othe ni kantabira keria na zingine zikona keria kubeba kago ciothe ni business andu mewira tutikagera tukimuririkanagia andu mewira koguo githi kuigirira mbeca ciaku kanitha gothe wanaigua nginya andu urakiaria kwa Simon K ati mbeca iria ciothe muhuthaga makanitha-ini cinyitagwo korwo ni 100 igatwarwo kuria Westlands kwa Defa worshiper akase ukaneo 100 ici cianyu murutire na thithi na moko manyira murutire cimite maritwa-ini manyu na M-Pesa na maruta K moyagwo inyuothe na maritwa manyu mugatwarwo kuria mukahandwo kuria Westlands ukaneo fresh video ithe mutimiui kuria Westlands maritwa manyu matwaragwo ira muri hana M-Pesa na aria marutire cash DNA yaku no nginya toro mbeca cianyu ithithikwo nikio thia kanitha gathina ene wetwarire na maguru tondu niwe betwarire biendeire ni ungirira aca ndukerire ti kanitha mukaborwo thi mukaiyo nyota thi mukaiyo indo cianyu